Waretho ithathatũ. Twende haha ithathatũ. Ya ndaugaga atiriri. Gikahora. Handu. Aya, thikiriria. Guthomere. Thoma. Rĩrĩ ngona tarĩ gũcaĩra ndĩracaĩra ũũ harĩ ciugo ciakwa njĩkĩra ũũ gatagatĩ. Thome. Yes. Aya, ndĩrathoma kũherethwo ithathatũ. Nĩ kuma mũhari wa ithatũ. Yugaga atĩrĩrĩ. Ona mũndũ angĩciara ciana igana na atũre mĩaka mĩingĩ, o nginya matukũ ma mĩaka yake maingĩhe mũno, no age gũkorwo aiyũrĩtwo nĩ wega ngoro, ona ningĩ makĩria akaga gũthikwo akua-rĩ, niĩ nguga atĩrĩ, nĩ akĩrĩtwo nĩ kĩhuno. So are you still burning? Yes. And do you know that you'll be I'll belong God. But is the Bible saying that, you know, yes, no, he gwori. Thikĩrĩria, tũthiĩ na haha inya. Nĩ ũndũ kĩhuno kĩu gĩũkaga tũhũ, ona gĩgathirĩra o nduma-inĩ, na rĩtwa rĩakĩo rĩkahumbwo nĩ nduma oro ĩyo, ona ningĩ kĩagĩte kuona riũa kana kũrĩmenya. Kĩu-rĩ nĩ kĩgĩaga na ũhurũko gũkĩra mũndũ ũcio. So it's going to rest well than you. And I told you, you are not going anywhere until you hear the trumpet. The trumpet blowing. Yes. So you'll be seeing them having a very nice. Who knows? Yes. I mean, enjoying life, eating life. Yes. And you'll be. Yeah. Tindie ndandika nĩ Bibilia ĩkari ũhoro wa gũthikwo wega na kata let me tell you one thing, ti ũhoro wa gũcinwo kana ũhoro wa kumbĩkwo tĩri-inĩ. Ũhoro wa gũthikwo wega rĩ nĩ ũhoro wa nginya wa kĩrĩa we watiga, ciugo iria watiga, irathimo iria watiga, nĩwanyita ciugo iria iraima tũnua-inĩ twa andũ cikwĩgie, nĩwanyita. Maũndũ macio nĩmo maragio haha, ti ũhoro atĩ wa kũhĩhio kana kumbĩkwo tĩri-inĩ, nĩ ũhoro wa iharĩrĩria rĩrĩ rĩa your final journey, atĩ hĩndĩ ĩrĩa we ũtagakorwo ũkĩmenya, hĩndĩ ĩrĩa we ũtagakorwo na hinya wa gwĩka ũndũ, ona ndũgakorwo na ũgĩ kana ũhoti kana ũmenyo wa kwĩĩkĩra anything. Nĩho Bibilia ĩraria ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio ũngĩtuĩka atĩ ndegũthikwo wega rĩ akĩrĩtwo nĩ kĩhuno, o kĩu gĩtonaga ũtheri na kĩũragĩra o nduma-inĩ. You can imagine, nĩwanyita, tondũ nĩ twĩ na andũ aingĩ by the way matathikagwo wega kata sikado Mũndũ atĩ nginya ona oe waigua atĩ he handũ ũngĩheo kanya warie mathiko-inĩ make no ũkaiga nĩegũtunyire. Nĩ ũkauga ingĩheo ndarĩkorwo heo. Ũigua andũ maiga atĩrĩrĩ ũcio na nĩarekira wega nĩ gũkua, wanyita. Ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa tugaga ndanathikwo wega. No ta rĩu ciugo iria cikario mũthenya wa rũciũ ciegemainie na chairman wa Tamco, ciegemainie na mũini twathaka nyĩmbo ciake, ciegemainie na mũini tũgũthiĩ kũrara nja nĩ ũndũ wake, cikario ciugo cia bata. Na haha nĩho hekwenda andũ othe mũndũ etĩkĩre kũrũĩrĩra, tiga gũtuĩkaga mũndũ wa kũhĩngĩcaga andũ na kũhũraga andũ ciande, tiga gũtuĩkaga konimani, tiga gũtuĩkaga atĩ mathiko maku rĩrĩa magatuĩka atĩ nĩ makinya ona andu magichangira mbeca cia ithandũkũ magakorwo marĩ ona hinya atĩ mũndũ akaigua hena nditi iria ndunyire kethike nacio ndingĩruta wangĩrwo ithandũkũ rĩa mathirebu. So bad man, so bad. Kaba mũndũ angĩthikwo wega niĩ ti niĩ ndauga kata no thiĩ ũthomere nyina Ngarĩ kũherethwo ithathatũ kuma mũhari wa ithatũ ũmwĩre ikare wega tondũ ndũĩ no athiage onayo ugage ona Kabangu agĩkũra agũthagagirie Kabangĩthiĩte atĩ ona mũndũ angĩciara ciana igana na atũre mĩaka mĩingĩ o nginya matukũ ma mĩaka yake maingĩhe mũno, no age gũkorwo aiyũrĩtwo nĩ wega ngoro, ona ningĩ mũndũ wagĩte gũkorwo aiyũrĩtwo nĩ wega ngoro ambe ũnyite hau kata, no age gũkorwo aiyũrĩtwo nĩ wega ngoro, ona ningĩ makĩria akaga gũthikwo akua-rĩ, niĩ nguga atĩrĩ nĩ akĩrĩtwo nĩ kĩhuno. Yes. Na hilo ndilo neno la Mungu. Mungu abariki neno lake. Asante, amen. Tuongerera ũndũ ciugo icio nĩ nginyu. Asante sana, thank you very much. Ciugo icio nĩ ciakinya mũciĩ mũthenya wa rũciũ twathi gũkũngũĩra ũtũũro wa mũndũ ũgwĩtwo John Ng'ang'a Mwangi. Tũrĩkie maũndũ macio. Ngai arathime family ĩyo na ũtukũ wa ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Keno
na kuria mwena wa Homeland Thika Road yes kwena marara aja ni undu wa gutambura muthuri ucio ungikiuga atia riu kata tiga riu withondeke wi yake tituture haha no mathiko-ini ngirite haria ngerwo njarie ukarigwo ni ati ungiuga atia ndina ciugo nyingi cia kuga cierekainie na muthuri uyu akahuruke ogwa hurukite ugara ri murata wakwa wa ihinda iraya turutite wira nake muno no Ngai akite kwenda gwake ogwa huruka ri Ngai ahuruke oguo ndio ndoge guongerera athuri ni thai ni ura unjikite kana uria gwikite ndukanya ati mundu uria wikaine maikarite ihinda irakara ihinda iraya akauga no ngienderera ciugo ndoka hau jaguo gugucibu jaguo kuga muthuri uyu arari muthuri wa bata yes muthuri uyu maundu maria twikite nake na kuria ana hatura mandeithia na ndeithia matirukana nyitirira nderie maundu riu kunu ko gwitagwo guthikwo wega wanyita utugi guthike wega no ungiaga guthikwo andu othe marakira makori riu guthika uthika ni process uthika is an event yes ti thiri kaundu karekeka hau pap is a process by the way which culminates into an event guthika taru ungirora mwire urira mwa mundu ria twika ati ni akua twambagiriria ri kuhariria mathiko manyita kuu niko gwitagwo guthika mukambiria kuma muthenya uria huruka nginya muthenya uria ageka atia akahuru agathikwo mukamuthika irima-ini na ni kuri andu magaga kiundu kia muthemba ucio ni undu uria mekite andu tondu nginya mundu igua ngania ni arahurukirwo kuga na ucio munema ucio kae no wira wone kuhuruka arahurukire ni atuhumura ucio ni atuhumura bara kuria tugereirie Ngai ateithie tugathikwo na tuthikwo wega.